Magamundu aigukinya tangirira nie ndiendaigua hinyiririkite thiini wa giuteti ka thiini wa utongoria tohoro ucio wa mai thiini wa Mathira nie ngiheo kura ni andu a Mathira maheire tondu ni twambaniriirie na makaigua ati mwanake uyu witagwo Weru aranyitanire na andu akwao maracokaniriria ona atari gitiini na maragia na mai maria manyuaga ukinya kuu kwa muthuri uyu mujumbe witu mai maria manyuagwo mucii kwa nyina mai macio ndekirire ndi mwanake itari ndaigira kinya thiini wa uteti koguo andu a Mathira ni moya atiriri he mundu ukite ka uroka ungituteithiriria uhoro wa mai ndaria thiini wa githomo giakwa ni githomire kindu gitagwo survey survey ni uhoro ucio wa engineer ati twika engineering survey yugaga ni wika kindu gitagwo elevation kuga ati ni uwi kiria kiri iguru na kiria kiri thi na either kwina mikuru na miambato guku gatagatiini o uria wonaga mafundi makinyita level mweno no uri ungi na 5 niguo simplicity ya mai koragwo ehana koguo ngirutia mai ngirumaruta mwena wa Aberdare ni twambite tugeka uthuthuria na tugaikara thi na ma engineer na ngahota nie ku interpret uria mathondeka tondu no aigua yo ni training yakwa ngeka nigetha tuka make sure ati mai macio ni magakinya na twathondeka design ira twathondekire twautite mai makiria ma kilomita 40 na 2 42 kilometers gatonye undu uria unduraga uhoro wa mai macio ati maumite Aberdare na nikuo kwina mai maria maingi Nairobi umuthi iraruta mai Aberdare ona tunnel iria yakagwo irakwo yumite Aberdare kwina mai maingi kuri maria mai mwena wa rugongo na twendaga mai macio tumahe konyu na kungire mukuyu na guku kungire tugutigire tumai twa tunini twikuria Mount Kenya twarikio guo twambire ngiingirirwo ni andu aya mari ogitiini hingoyo mutigaire ndeituka cagua niwe wari governor na tondu akiri murwaru hingoyo uyu niwe woereire ari uyu mbunge uyu twinake ugwitwo Gacagua onake niwe woereire akiambiriria ku manage maundu macio ma county kuma ari from a distance na ni moraigwo tuguthie hau kinya maundu mari arerwo ni thirikari acokie mbeca cia muingi twauma hau gatonye twathire twakinya tukihirukia mai Aberdare kuria mari kuma intake-ini tukirehera party yo thaya ndai na problem twakinya Tetu makiona mai mani mani ma ukinya Mathira magithie makiinsight andu Tetu makimera atiriri mwareka mai ma Mathira mahituke atia guku ithiwe mutari na mai andu Tetu na matiari na thina na ni ari haki makiuga ehi rugamirai hau horu tutiguthi na mbere na uhoro uyu wa mai kinya ithuĩ turi guku kundu gugwitwo Tetu tugie na mai maitu hingo ni uririkana ndari budget-ini committee na ndari committee-ini ya mai koguo ri twanyitanire ona aria ni kuria ndautite mbeca cia gwikira mai Mathira ngithie ngiuga andu amena kihoto na makiheo mbeca cia kwambiriria mambire makiheo milioni 100 cia mbere na magicoka makiongererwo thaici mai macio mekirire ni undu wa kureka maitu mahituke marahura mbiririki makirima namo kaigoji aguthi gaki no ithuĩ haria ndatigitie section iyo ya kilomita 2.5 nigetha mai to twekirite party iyo tugoka tukahitukia ni kwiho kundu mahitukagira Nyeri constituency kuria muguruguru na kuu kungi guikuruko haria twitaga kirumo gia thimita kuguo the miferethi yari kukinya ya cuma ikauma hau ikambata haria handu ha gwitwa hagethi haria kia macimbi icokeru ikurukie mai na gravity mwena wa kianda isaf konyu na isaf kirimu kuyu iyothe uhoro ucio ukihotomio ati thutha wa kurekereria na gwika uria wothe ndingika nigetha andu a Tetu mareke mai macio mahituke na matiari na uru na ndi macokagiria ngatho na nie njugaga Nyeri ni imwe ona ria tugakinya utongoria-ini wa Nyeri Nyeri ni imwe na ni makenagira ati ni twahotire kunyitirira hau na makigia mai no na ithuĩ mujumbe witu twamuthu athurwo kana akioya gitini uria akioire ri tutigutura hau ri tutigutura handu hamwe ri no ndakioine na njira ya halali ni guthura thuriro mwesh afana kwa na ukarabati muingi muno na nituguthie hau tondu no uguo mareci tengane tuguka hau markinya hau uguo handu ha mai anyitithania hau hatigaru na twagithondeka maundu ma Tetu ri atumire power so nie gatonye tondu ndatumirwo video icio ndagire no na ta depression
Todi understandaga atiriri ta riu mundu no auge uria ta Mheshimiwa Mwai wa Kibaki atigire projects igithie na mbere ati tuge Mheshimiwa Uhuru arathire na mbere nacio gucirikia atanambiriria ciake ati ni gukwa ati he's a lesser leader. Koguo ri tungikorwo turi ithuĩ tungienda mutongoria ona uria onanie so project ile watigire itiathire na mbere ona tigo horo wa guthii na mbere ta guthukio na nikaba ndingirathia ati riu ndacoka bunge to ne njui Ngai na kwenda kwa andu a mathira ni ngucoka mwaka uyu turiri ndingakora project iyo hau iri ndimirikie no wathie wa munya miberethi ino watumana na paso tari guthukia wathie wa miiga pairo haria Kaiafa andu manegena muno ni undu wa mai ri wamera ehie he nduko igana guko kwina mai wathie miberethi imwe riu irathika gukuria mutito itari ati ona minyitithani undu ingirehe mai wa mithika nigetha yeherere andu yeherere maitho-ini ma andu no kwi Ngai uri matuine na andu a mathira no makanyua mai macio na ni njui either thirikari hari egutukinyia kana ni ndona tugwetha kana ni andu a mathira kinya aria mena guku na ni njui ni marathikiriria amwe ndona makinyandikira message kuma diaspora kana ni ndobori tugutobora ndauga andu a mathira ni makunyua mai na mamwe mamo makumanyua na itaingirite bunge kahinda-ini gaka ka thaici turi haha na August riu mundu twauga kahinda ni gakinyu uria wekaga ni ungikite ya kuheheaga na mambere no ni ndurago undu ucio wa ndurire no kinjikira undu itoe thiini wa ngoro yakwa na nie no nyende kwihoya ona atongoria toru ni aingi magukorwo kuo ona kuri angi maguka kinya gitaro-ini gitu kia Mount Kenya haria hothe magukorwo ni mawira uria wambiriirio ni mundu ucio ungi okorwo ni urona na ni wakitwo research to guo ni ndekite wakwa urikie na ndungiko uri as a person ka as a leader tondu ni warikia project yambiriirio ni your opponent uria urari hau mbere yaku tondu akiambiriria project ndamiambagia ri yake amiambagia iri ya guteithia o andu acio urenda gutungata andu acio riu mena miberethi imwe itakihotire kweherio yumite riu mwena ma Badea to riu kuma haria kundu gugwitwo kiathimita kwa bato kia macimbi iria yarehete mai ri ndikiri yothi riu hari ingi ningi irutetwo na kuria Mount Kenya kundu gutari mai ati ndakwiraga andu acaga na scheme aria mathiurukiirie hau marurunganite magathie kwi mutongoria wa bururi kumuhoya tuteithiririe tondu wi awa ni ibahaha ututeithiririe tutambie mai haha makiheo damu itagwo ya Satumi na makihewe ngi itagwo ya kuria itagwo kia kuria rugongo na ngimahe mai makuruta mai kundu gwitagwo Goni ngimahe miberethi ati tunyitithanie project iyo koguo ni ndari no rori atiriri twanyita mathira oguo ri tumai twatu ni ntwe mwena wa rugongo wa Mount Kenya tusavu andu aria turasavu thaici na wale angi tumautire kuria mai me maingi na ndakwirie ku kwari na demu yakagwo ka itanyite gwakwo etagwo kia Ndongoro ingisavu Nyeri iyothe koguo ukiigwa mundu ucio akiuga marethamba na matanima no ndamacua na ndamera atiriri gutire yura na ndikie neno ya mundu gwitwa Gachagua ni gukia tareke anegi nituguka hau nituguka hau tareke nguria atiriri Mheshimiwa na njira nguhi andu a mathira mangikuhe wira uyu ringiri ni maundu mariku maya wikirire priority wa mbere apart from mai macio ngwambiriria na haria twanyitanite nao nie thiini ndathurwo 2013 ndambire ngiuka ngiambia project tweta Mathira Education Trust Fund kuga atiriri kwina ciana njugi kwina ciana njugi no ni ciumite micii itari no hotisho munene ciana ici na ni kindu gitu tungirahira ri tungiciika ate nigetha tugacitua andu ngianjia muradi ucio wa Met Fund na ndawanjirie 2013 ndathurwo o uguo ciana cia mbere ciaingiririe 2014 2015 2016 na 2017 twaingiririe ciana na iria cia twaingiririe 2014 ri by the time ndaumaga ni ciarikitie ciana icio twacirihagira bithi yothe tugaciikira shopping tugacihe fare tugacihe pocket money na tukauga gaka ri kangi gatuika ta Weru ni gagacoka kanyite kangi kakanyite itura riu riao na tukurie no muthi uno ndirahire na ngakena huragirwo ni ciana imwe thimu ikanjira riu umenye de university ni ndacokire ngi ona scholarship hana ngauga ati ko tutianyitirire hauri ona scholarship yo ngiokire ha kuingirira muradi ucio nie ni ngucokia tondu tikuga ati andu riu ni mehotire tondu ni kugwokire utongoria ungi wa keri
waragani ucio wa kuheana konta basari icio ri andu othe ndakwirire matikoragwo maiganainie kuri ukoragwo na thina temporary ati etereire kaundu gake kahie etereire mbeca ciake cia majani ciuke ka cia kahua na riu ni gathondeke ni thirikari na kuri ungi utari no hoti andu acio magiire gu separate nigetha riri uri urateithika ri akoni mundu uria nindi na tweherie horo wa patronage ya vibaraka cia siasa ati riu tonu watuika niwe ugagiriria muno kauga Weru juu kana kauga uria wikuo juu ri niwe wagiire guteithika mundu uria muhinyiririku akaga guteithika tucokie waragania koguo thiini wa githomo ri nie ndarorete noguo na ngarora uhoro ucio wa basari no uhoro ucio andu aria matari na hinya na undu wa mbere wagire kuririkana kinya infrastructure tariu kwe kutwa koraga ugakora nie ndajirie cukuru 6 more than 6 all ward kwe cukuru imwe itari kuo ya secondary school ndajirie tau ndirona igithie kahakura ngina mundu wa gatharia maundu maria mothe mari kuo tondu riu ni ahakarangi ukariganirwo atiriri cukuru ici njeru ri ta itagwo Maganjo kuria kundu gwitwo cieni ri location itagwo Gatung'ang'a ri gutia secondary ona imwe ciana cia ringa muri moria igathi kundu gwitagwo Gacika tugicicokia mathira toni kuo gwacio na ngiciakira secondary school cukuru iyo ungirora kinya mbeca iria twakire ri na iria twatumirire ri guthondeka cukuru ngima kuma form 1 kinya form 4 na wafici na ira twatumagire rira butha icio ri ndironire block ndiratukire hau ndirerwo ati ha ni wakiona turakirwo inwe tumirite milioni 6 milioni icio 6 ona itiga na iria twatumirire gwaka cukuru ngima na block yo tithiru ukarigwa atiriri uramati wa mbeca cia muingiri wakinyire ha igituika ati priority ya ku get the best na riu no andu hito makiuge niona ni nyenda ucari situation ni cenjetie hindi o aka afana ti gucenjia no mondo mena goro ti uhoro wa goro ni uhoro wa wiyendi ati wa mbere wokire ugicenjia committee ciothe iria ciarwe no rugamiriri wa maundu ma muingi ati nigetha wikire andu aku vibaraka ciaku irio riraga ruga ile iguru niguo rio kwenda aturuge kinya wakeri gutiri project yo nemwe ungiuga riu irajirio ni mubunge o wiku angiuga ta riu nyona agitinda akirahira haria handu hetagwo Kaiafa project yo da loka kiroko mbere ya riria ndokire guku Gatonye guthii kwaria na athuri kuria kanitha-ini wa kundu gugwitwo Kiriko game tukaiguithania ati nima ni mwaigite haha mukauga no hoke wega muno na secondary school no riu ri secondary school ya twina cio ri ona nturauga haha kianda handu ha hagwitwo Kanyamari hena secondary school na haha distance tinene hei mugundo uyu tondu turaheirwo district njeru witagwo Mathira West ri tugie na kindu kiri na riri gigutuma district headquarter ino itu ri yanjie kuonekana ireka atia tunyitanire kinya na athuri aku kinya kuria athuri betagwo muthuri ugwitwo Kagombe Kigara muthuri ugwitwo wa Mutero Gawa athuri acio makindeithiriria na ni matuki andu acio makiona hena kihoto no muthi kinya mekanitho-ini ucio wa Kiriko ri marora mukiro uyu ungiri ni merahagira uguo twekire nyonaga riu kuu nikuo ati anga ni gugutwarwo nyamwanga cia guthondeka barakoa ni gugutwarwo tailoring nyamu icio ndiakaga ya gwaka tailoring ona twina polytechnic ciothe ndokiririe kuma Kamunyu-ini kuma Ngorano guthie kuria kungi polytechnics icio ndaciukiririe nigetha cinyitirire andu acio agwika ki maundu macio ma moko macio ma tailoring na maria mangi nayo technique weno ri tuge make sure ni twetha kinya mbeca 50 million ndari cia gwaka nigetha irehwo equipment cia andu a guthomera automotive andu a plumbing andu a electrical engineering nigetha tunyitirire ciana citu twenda mafundi tukagia maundu macio ni munie ndirenda athie na mbere namo na njiri andu a Mathira kioneki giakwa nao gitia kinyaneire na ngiko kwi mahitia ndagiire tondu ndirerirwo muthenya wa ira na iyo tukiaria na andu gerwa atiriri Weru wewe mehia maku mario mamwe ati wahanaga ta mundu racimba gwake weko nduri ona weko uri muneneri duranirira ni ndianagirira riu ngiuka kinya guku gwaku Gatonye tukera andu uria turamekira nigetha makinyite agiko mahitia no macio ri ni uguo kariu no nyende kuicoka nguria atiriri project iratuika ati ni ya kunyitirira ciana ati citu cia youth ati youth empowerment ati gwako kuria kari ndundu woe mugunda wa andu na wawoya na njira ona utaramera ni atia uteme miteria yothe iku ruthingo wakite nuthu ona ti ruriku
na ati nikuo gwatengeirwo 1 million 130 na ni cia CDF ndutwirite kana ni gugiuka itokite ruthingo ru ni tairia waigua Nehemia akiuga ati ona rungi rugirwo ni ngui no kumomoka riu ngoria atiriri ni project iri kwimwe ungira imwe tu ona direnda 20 imwe era heria ugi atiriri ndautirie project ino haha ngiwalk nayo riu ni ndikimikinyitie mwisho kana utindi ugithiururukia andu na gwakinya hingo ya guthio kuri ukamatumithĩria nguo makaine tanya kinywele yale ya hingo ya Nyayo. Sawa gwĩciria nĩ tũrĩ etha onake Mheshimiwa nĩgetha twĩre ũguo kĩrĩa kĩworia project imwe no gwĩciria tũkamũria nĩgetha twĩre project iria kĩte no waiga andũ nĩ makwĩrire thĩna warĩ weka project wa ati ndiraria muno ndweraga andũ niĩ no nĩ kũrigwo anga nĩ ta nĩ ũtongoria no teti ukaga gũcinyithania tondũ nĩ ndauga akinya hingo atĩ kũrĩ andũ mahanĩte ngũkũ ati eka kaundu kanini akahaica kinya mambarita iguru riu andu ati uria ngũkũ yarekia na ng'ombe uria ki kamaguona iria rikanyuo kuu ni imba makagira na micuba ngũicia riu ndahanĩte ũguo no ndauga riu ni tukuruta wira na nĩtũraragio ũhoro no mbere nĩ ũkugĩte anga ithurano nĩ ta gũtathire wega gũtiathire wega koguo handũ harĩa ha ithurano hathire atirĩrĩ harĩa mbere kana gĩthurano hasa nomination reke tuge nomination ni ndehereire ndona ũrĩa gũkũikara no ona ũrĩa gwacokire gũgĩthiĩ rĩ mũndũ ũyũ tũtongoragia arĩ namba au gera ciara ithatu mũndũ ũrĩkũ rĩu Mheshimiwa ũcio Mheshimiwa nĩgatĩ hari uikia wa kura iria ciaikirio genuine na nikio marũire ũrĩa wothe gũkwendwo nigetha mathandũkũ matigatuĩke nĩ mahingũrwo ona petition ĩrĩa ariku na uria ngwenda kuga ni atiriri bwana gatonye riu nambe mwari u Mheshimiwa hari riu ndwe gwakire guthukanio guo he mutumia wari ho wokite na tukamucokeria ngatho tondu ni augite ni akuheana alternative leadership na ni undu ni andu aya umenye mandindikite muno nwe nyamu icio igua ikirwo ati 7 billion cia kuma kuria county ciothe cionagiririo mathira ndathia handu gatonye kerwo ati Weru ntwagwita mweni wa H makanitha uyu ugagiuka kamucara gaku kanyita wina ngirigana mundu akauga nikuhituka nguhituka gai tanegereria bahacha yo nene hau ngari-ini akareherwo akauga ina milioni 2 na nikuhituka kuhituka andu makiuria tungikimwita okay riu uhoro ucio ni wakihingicanite kidogo no riu andu ni mahingukite maitho okay sawa koguo tugakiuga atiriri tuguthi na mbere na andu a mathira nie kioneki giakwa nao na nie ndiari no horo ati uguo ndauga ati ndutage ciakwa ati negereria bahacha nene ngari ni afana ni iria tunengeretwo ni thirikari ri tuciramate itungate andu na ikinyanirie maundu tamacio twakinyanirie macukuru macio ndakwira undu gugwitwo magajo cukuru njeru tukambiriria tukamia scratch igathira undu gugwitwo gitunduti tuka convert polytechnic yari hau tugaka cukuru wa gorofa ikarika tugathi kundu gugwitwo kuria gatundu tuga separate cukuru na primary school tukamieheraniria ikarika tugathi kundu gugwitwo Ndimaini tukanyitanira na aciari tukajia cukuru from scratch tugaka ikarika tugathi kuria kungi kinyaragati tukakora project ya jirio ni Mheshimiwa Maina ndigwika to uguo nie ciakwa irekwo ngarikia tukarikia irathi icio ngaka ingi tukambiriria laboratory na tukajia administration block ikarika igatumika na igatuika cukuru ucio ni weheranirwo na primary school na andu acio ni marakenerera na gateithiririo kinyani neighbors a Mwangi wa Ravina na angi tukanyitirira cukuru to ucio waragati kuria gatundu kanyitana na athuri magwitwo Mwati na ari angi tukarikia na ndirari uguo ngirahira ati nie gutire handu thiini wa mathira ndingithie nugame njage kurugamia undu riu ndirona riu tha ici ni cukuru ni ndakoraga cukuru itari kinyana matirisha itari hure plaster tukahura tugekira matirisha igatuika cukuru habitable hari ciana riu ndirona iroka ikahakwo marangi igacoka igacenjio roof ona itari thuku tondu kandarathi ya ugi supply mabati maya ukiri hari eheanitwo no riu ri no wega ikoguo no hari undu mwe ndingenda kuhoya na ndirawonire handu ha gwitwo kiriko hare ati mandiko maria mandikagirwo ciana ma gucimotivate ri ni matige gutharia ati nigetha ri andiko ritwa rimwe rĩa mundu umwe
reke moto ya cukuru ikandikwo kihingo-ini reke makeragwo excel strive to excel reke andu maheo motivation tondu uguo niguo wina bata kuri ritwa ria mundu na ti kugia kawagia kacukuru ora mikorire oro hau tondu wa karangire takinya kugutata hiriga primary kundu twakorire cukuru iri ndoro-ini tukimitharia tukimiambatia iguru ri ndironire riu ni rahakirwo rangi na igagithutuika riu gutiri mundu ungikamutongoria uri wahitukira ku tiga ritwa rimwe riri andikagwo afana ona ria kwa ria kwandikwo ri reke ciana mandiko macio maguci motivate matige gutharia. Haya, gioka twahutie tundu tigana na twakibururi thengio na no twende muno gitwandikira SMS na no turaciona na tugacokia ngatho namba itu ni 20014 na message ni nyingi ni magana ni ciokete muno na tugwicithoma imwe no reke nyambe gucokerere ndeto ino Airtel 4G riu ni hindi yagirite makirira aruta wira ihenya na kundu guothe bururi-ini wa Kenya gutire kundu ungithie wage Airtel 4G agiko wina line ya Airtel ukuhinya *544# ugure bundle iri orona niwe kwagireire na by the way agiko wina gathimo katange guteithia muno gakagetho kabambe gakamulika muizi ni wega onawe upgrade nigetho ukenere Airtel 4G iri riu niyo narutira na ihenya muno bururi-ini wa Kenya wona wa upgrade ugena smartphone ni uri kenagira 50% extra data kwa ihinda ria thikũ 90 hindi na we wagura data wagura bando yaku na kwina mitaratara miingi muno ya gugutirithia kuma kuria kwa Airtel tutigetie oro hanini tuke na ndurui wengi itigaririire kiengeino arabanga ndeto ici of course tukoro tukunengereria mbeca cia kwibanga ni njui andũ tutakorwo tukinengereria ndurui-ini itu ya mbere ni maribanga kuma gwa Kuza Jamii tukunengereria mbeca 300,000 iria turanengereria andũ atano o ithari turi o memerekia na ni kuri andũ angĩ 20 turaunania jackpot bonus 50,555 o mundu no undu muhuthureka urathie M-Pesa paybill number ugekira 383838 account ugatwandikira kaundu karia ungenda kuriukia kawira kaundu gakuhinyiriirie ucoke wikire 95 shillings tuwethane nawe. Haya thank you katucokerie nderetito kuria Mathira Nyeri county toguga president ni agiukire na ni aririe maundu maingi muno among maundu macio wake gweta scorecard yake president yakionania no guturaiga mutongoria wothe akionania uria ekite nigetha agikonia gukihoya wira ringi agiko wira ni ukuonekana we mwega andu matigwitwo itua agiko wira ndukuonekana we mwega mundu ndegukirwa huruke gukirehe mundu ungi kogo president ekite oguo no president no akigwetire kaundu akiuga thutha wa kuheana hints mundu arayukia ni Raila Odinga na dio ndeto yo ya mukiritwo atia kuria kwanyu Mathira wa mbere reke ngwire uhoro wa kindu gigwitwo especially considering uria ngugite ati Mathira ni kwahutagiririo na gukorwo twatianga deputy president wa mwahu uyu wa Kenya Kwanza agiuma mwana wa Mathira riu ndikio andu nderitwo ati mwena wa Mathira tondu ko akiritwo no aume mwena wa Mathira kungirwo ati to apply ya Weru ni hari angi riu ni mundu individual sure agree koguo urauga atiriri ni kwetwo ni ng'ania kwetwo ni Mheshimiwa na riu twahutagiririo exactly na niguo gwetha tunyitane twirane atiriri mundu gwetwo president Uhuru wa Kenyatta na scorecard yo yake ri kiria turetha ni uhoro wa uthii wa na mbere na gutwarithia projects iria ambiriirie legacy yo yake isafeguard na itwarithio na mbere na no itwarithio na mbere ni mundu witikitie kioneki-ini kiu giake no angiko muri akuhura na guhotomia wira uri wa thirikari iraruta ri then mutingiuka muoerere mutwarithie na mbere tondu mugwiciria ni akagia na ngumu na kwira ungimiciuma na muci angiko we uratanywa ati kinya no utwike ati munini wa mutongoria wa bururi project ya andu aku woya mutongoria uria urari kuo ndungithie nayo na mbere ni uthukie ati to ni gatwika yaumanire nake ri ona bururi no twikunengere na nigwenda gukuria ati riri ngui ngoro itwika ndingibundithio new tricks ndiwika no tuge na githungu nigetha ati a no dog cannot learn new tricks no egutaririe uguo ni thikatuke he andu tweta ngui niguo nikio ndamikira uria yerago ni thimo ya githungu ni thimo exactly koguo ni kuga atiriri maundu maria ungiko nimo urongoreirie kuma unini waku ri uranyita okay ona ungikura ri matingicenjia okay
kirikaniro ikauga atiriri mwana ni athomithio mitugo iria miega na migendere iria miege nigetha ona akura ri ndakauma raini-inĩ ĩrĩkũ koguo horo ũcio wa consistency ri ni kindu kiuikaine thiini wa miikarire kinya ya athungu acio na kinya miikarire ya gikirikaniro niguo turauga atiriri andu aya turaria uhoro wao ati ni marenda uhoro wa utongoria ri maumite kuna marathie ku okay mundu ahitukiire ku ni andu aigana mangiruta wuira mauge ria twathomaga na mundu uyu aige oigua makiwa ehira twathomana na andu aya nio mari student leader na student leader wao wari Kameme nigetha mundu atiagie na access agatuika kashero wa guthii gutwarira Nyayo maundu akienda ku manage politics iria ire gukinya campus okay wauma hau no aheo wira na njire oyo ya ukachero ucio wa ati we wa kunyitirira uhoro ucio wa kwendia andu reke tutumire kiugo ta kiu uguo ni waheo wira wanyita handu hakinya urugamirire kauge undu ti mwega ugikirwo hari andu aitu ri we urauga ati undu ucio niguo wari kwa ihinda riu uria ndenda kuga ni atiriri bwana Gatonya yes thiini wa utongoria ria wikuo tukiaria uhoro wa mundu ugwitwo Raila ri na tukiaria uhoro wa aya angi ri turaria uhoro wa Raila ati wa mbere ni etikira undu tutuire tugaga ati ithuĩ tutiguthie ODM ithuĩ tugũikara na kiama gitu kia Jubilee na ni tuli na manifesto ya kiama kia Jubilee ĩrĩa ĩkoretwo implement kana ikiruta wĩra ũcio utongoretio ni mugathe Uhuru wa Kenyatta na niguo turenda uthie na mbere na tuguka gũkũ tunyitane tuli partners tutinoka tuingire nyumba yaku okay uranyita na riu nikio raigwe tuga atiriri Mheshimiwa Uhuru rikia wira wa thirikari uria urauta ucoke unyitirire kiama kia Jubilee nowe mutongoria witu na ithuĩ riu tugithie kunyitana na andu aria angiri ni ukuigua haria turahenio na haria tureka atia tondu kuma ria twagire mundu witu mutongoria witu wa Mount Kenya ni Uhuru ri tuticenjetie no na thai cia kukwa kiritaya ri araritaya ari ona miaka ingiheana advice koguo ri ukirora uhoro wa utongoria wa Raila ri ti Raila the person okay turarora Raila the institution ni thondeketwo ni kiama kia ODM kia ichinge igwetwo apa cia kuma kuria coast andu a Joho mari hau a mundu gwetwo kuria Kakamega Wycliffe o Paranya mariho atongoria acio akibutha kibwana agiru tukona Kenya solid iri na leadership area ithuritwo kaĩtĩkĩrĩkanĩtwo ni andu kuma kundu na kundu nio turanengera wathibo atiriri twarithia yuria ukoretwo gikwo ni thirikari ya Kibaki uri ikoretwo gikwo ni thirikari ya Uhuru riu na inyu twarithia ihaha koguo tukiaria uhoro wa Azimio ri turaria uhoro wa bururi munyitanu na iri na agenda imwe iri ikoretwo ki implementwo ni thirikari iria miaka 19 riu mituku okay koguo ri ni tofauti na niguo ndakwirire ta riu andu uraigwa matinda makinegena guku ri ndakwirire maikaraga hema-ini ko ukirega ikuria kaereni kuri aria maingira nyumba thiini macire ta riu ndironire mubunge witu ri aturite akira andu ihingira iunda guku nie ni nyugamire interest cianyu urarugamirira interest citu angiko kinya ciaku we mwenyewe ndungihota kurugamirira kiama ire kiu nduri officio toria turonire ati ithuĩ kiama kia Jubilee ri tutikire na Uhuru hau tutikire na Kionia ri SG witu twina kanini ari twina andu aitu tugicoka kunyitana na aria angĩ ri akuma kundu na kundu ri twina kiama kiriki tukinyitana na kutuni na atongoria kuria kungi no giki kingi ri ni witwo chep kana witwo keep nigetho twika official wa kiama no renda utwira ati ni ura safeguard interest itu kundu kuriku kou na ciaku ndura safeguard ukambiriria ehio na nigutwika deputy president gokaigwa ko ni kwaringa ihiga ehio na ni ningunengerwo wira wa Matiang'i ukaringa ihiga riu ndironire ni kwarihwo nomination cia MP wa Mathira uka na ni hoda uga atiriri uka Mathira turanie ciuria watutigire ugithie gwetha unene to tithwe wethagira tondu ko ni ithwe wethagira ni ungia tuthikiriria atiriri twageire tucokanire twi nyumba tuthie tugethe utongoria ucio twi hamwe riu ni kwaringa ihiga ona ugithio US ri wendore listini ucoke utigirwa amarara guku makurumage magikwiraga ati utigire principles riu ona ta wiurie ati riu mundu uri urauga ati tumunengere ati riu nu urarugamira Mount Kenya arerwo ati riri na marua we ndukarie maundu ma Kenya kwanza
ndukinyetie gikiro hau ureke maundu macio mariririo ni principles ni mundu wina kiama ni mundu ugwitwo Mudavadi ni Ruto mwenyewe to ni hekire mwene UDA na mundu ugwitwo Wetangula acio nio marero atiriri riu ni matigirwo we ndukinyetie gikiro gya gwika atia we uthie mwariririe maundu ma UDA na makikiario maundu ma UDA matigukiario ni party leader wa UDA na party leader wa UDA ndakire Ruto koguo ri we wiha na barehe block iyo ya Mount Kenya ati numirirai twakurumirirwo tutwareku angikorwo ndurahota gu safeguard maundu macio tha ici ri mwaingira thirikari ni ho tugeka ati na turanagia tukorania atiriri wauga ati mama boga wauga ati anga ni mundu wa boda wauga ni mundu munini andu acio renda mahuipo mekire kura mekira hauri angikorwo we ndurahota kurumirira maundu macio werirwo riu ni ukagikunegena guku ugiethagirira riu ndiraigua ati mundu gwitwa Wetangula ni aguka ikugeria u correct tini aguka mathiranga makahingurira gwa chifu ukugeria u correct maundu maria urona ni marahingicana iko ni watu thikiriirie wage kwiyenda tunyitithanie rurire rwitu tuthie ku negotiate na andu tuli a block tukiuga twina kura ici maya nimo mabataro maitu na no twende mahingio na njira eno no ndungienda uguo ni undu wa wiyendi wenda gothi ku ni undu waku riu ni wakinya hau ni waringa ihiga riu urenda ukio tuonia na nigwira kwiria atiri maikaraga hema-ini maundu maciragirwo nyumba thiini matingira bana ndakwire maikaraga hema nya ku receive andu uguo tondu ko maikaraga thiini ri maundu maya marabangwo ri ungiko wikuo ukiaria ri ndungiracokerio ukiandikagirwo marua ukiragwo ati ureke principles mauge ne kurehero ndumiriri matikire kuo guku all right tikwega gatonye na ndakwira gakari kahinda gakwira na uma na ndiona no ukondu ri waigwa njaritie uma mukiruta haha no muhaka tuhe andu aitu uma nigetha maumenye tondu gutire hingo kwira watiriri no muhaka tugika uria tureka ri no kiuga ni ukurugamirira andu ri hako hari na uma thiini wagu ndetiguo tariu turauga atiriri andu acio rutu aikori ucio niwe munene witu muno thiini wa Mount Kenya mundu gwitwo mubunge witu niwe mundu uria munene muno hairaki-ini ya Kenya Kwanza iyo ri tumi compare na maundu maya turauga turanengera Raila turi kiama kia Jubilee kirugamirwo ni Uhuru na atongoria itu akioni akanini na aria angiri then you know trust ka mundu wothe mu Kenya no trust ino kuriria ya kubangirwo thiini ati mukirugama kuria mukiuga ati tupagwigwi ri kai kupagwigwi aria ati agikore urabangwo ugacokio thiru ukinyitio level ria nini muno na ni watiganiria andu ati uthio gethe maundu macio manene ni kupangwa kwa iyo ni kupangwa kwa hiyo keke yoro nyina nduru tukinyanite na yoku tere ko he nduru gwicire thadeka ithatu kana inya tu na Mheshimiwa no wakutarakia tukora ithatu igupangwaga kuma kwa kuza jamii urathie M-Pesa paybill number wekira 383838 account ugatwandikira kaundu kau kamwe kega ukwenda tugukwamurire coke wikire 95 shillings ndenda gucokera ringi ati 4G network ya Airtel ni hindi yagirite makiria iraruta wira haraka faster na kundu guothe bũrũri-inĩ wa Kenya gutire kundu ungithie wage Airtel 4G na ngiko wina raini ya Airtel ugwika no kuhinya star 544# we ugure bundle area ukwenda kaundu kangigabata agikorwo na thimu ya smartphone wina gaka kangi ga Commodore no wende guki upgrade muthenya wa muthi nigetha na andu gagitigwo na thutha nigetha na wambi gukenera Airtel 4G yada kuraruta wira na ihenya na ni raithi biu by the way wagura thimu ni urekenagira 50% extra data kwa ihinda ria thikũ 90 o hindi ciothe wagura bundle yaku koguo we no ki upgrade maundu maya mothe magikorwo me sawa tutithio ro hanini ni thaitha twega tigenda gika mugwanja Mathao kimenyithio ni Equity Bank
kenera ũtungata wa bengi hatarĩ gatithio ũgĩtũmĩra *247# no hote gũtũma mbeca, kũrora balance, kũdownload account statement, kũrĩha bills na mangĩ maingĩ. Kwĩyandĩkithia hũra *247# thimũ-inĩ yaku kana wĩkinyie rũhonge-inĩ o ruothe rwa Equity hakuhĩ nawe magũteithie kwĩyandĩkithia. *247#, benki yako mkononi. Goja turikie na Mheshimiwa Weru gwera kurikia na maundu meri maria hiyo ngigitutariria he mundu uranyandikira message yakoiga kaundu ka of course ne hida ria wika campaign ndio kana motho wika campaign wega to he mundu ajira maundu ma intimidation ira kiumira kwa harassment something like that agaikudia ganya nake something reke tuge wa mbere uria tukwenda kuuga ni ati kahinda gaka ga campaign na muno ici cia andu maretu ati ni entitled ati muri entitled utongoria fulani ndiwe mautire no so ne yoku politics era one game of numbers ati uri ogagia na kura nyingi kuri uri ongi niwe mutongoria wakeri andu kura ici itionekaga na njira ya hinya ni mutumire binu iria ciothe okonta icio cia maheni murahenania tugoka tugaci cianika mutukamukiria no turute wira ucio na njira ya thayo na anake aitũ particularly kuria Karatina aria marugamite makauga ni maranyita mutongoria wa bururi baru Uhuru wa Kenyatta makauga ni manyitite Azimio baru makauga ni manyitite Baba baru ni matige gutwika intimidated na tukwenda thiini wa gitaro gitu tondu kuri mundu weranire kiria atangihota kweheana ati wendaga andu umahenie tondu utura ukutumeme-ini nuririkana wengi kwira ati mundu ahanire furniture gutire radio station kana TV utarenda uthie no urenda uthie uhenie andu aciaingiana kuu kungi no ari akuria tondu tukiwi maundu macio ndirauga maigirirwo metha-ini gutiriri urenda riu gutumira intimidation ati mwanake kana mundu kinyana kia border matuikage ati riu mundu ndangeuta wira na haki yake na njira yake ri oko ni anake aria mari kuria stage kana kuria kungi na no twetha kura kurio waigua ati matira kuigua thaici wambiririe gutumira njira ya intimidation ni na ni uhoro ucio nituraũkinyirie na wambere ni ukinyite kinya kiama-ini kia Jubilee na tukaukinyia kinya gwa county commissioner na tukauga kura ni yethu na njira ya thayo persuade people na maga gukuigua ri iganira ona gutire ndauga yurana ndikie na gutire kuigio tero gwakinya kahinda gaku ga kwiretikira kwiru okay tukinye hau Mheshimiwa thengio muno hihi no ukigwetire kaundu guturikireirie gwiciria maundu mathane mathira no maundu moimo maingi tondu ngwenda twarangie maundu mangi twire kaundu ga kurikia riu undu uria ngwenda kuga no ati ndacokia ngatho ni kamwe kau na kauma kanini kidogo dinamenya niki anga nende tocingihire no njire andu a mathira nie kioneki giakwa nao gitiakinyanire na gitiakinyire mwisho na kunika kwa muiko tikuo mwisho wa kuruga 2017 gwathire no tha 2022 nie ni jokete na ni jokete na njira ya kuga no nyende guthi na mbere na wira uria twautaga hamwe na inyui andu a mathira na uria ungi wonekete ka umireire kwa kahinda gaka na maundu maria mangi maguka kinya andu aitu oko ni empowerment yo ya youth maundu maria mothe tukuhota kunyitirira tutwarane na inyui o uria twatwaranaga tukathikaniriria tukerana ntugerei haha gutire mundu wira gwati niwe njuhega itangirwo nie ni thikagiriria mawendi mandu ni turanagia nao na tugacokaniria twikio uka twikio ungi koguo uguo no guo tuguthii na mbere na maria mangiko mahitanite ri twauga ni kuri Ngai wa ihinda ringi na ni agutuhe hinya na tuhe uhoti wa kumarunga koguo thiini wa kahinda-ini gaka kiama gitu ni Jubilee tuthii na mbere na wira uria mugathe araruta wira uria twambiriirie nake thiini wa mathira na thiini wa bururi tunyitiriria andu aitu nigetha tugakinyaniria maundu maria ma ugaciru wa njiarwa citu igoka thengio muno na Ngai amwike wega na murathime na ndimwendete muno andu wa mathira asante sana oroge na kiumia kiega Mheshimiwa thank you very much thank you